Harĩ twanjĩtagwo Peter Mwangi wa Maina na gwitũ nĩ Mũrang'a. Thaa ici ndutaga wĩra wa gũthondeka hanga, no tiguo wĩra wakwa warĩ wa mbere. Wĩra wakwa warĩ wa mbere wa kwendia mĩtũngi. Ndute wĩra ũyũ mĩaka 31 rĩu, na reke njuge ndigũkiuga niĩ njugaga ndirĩ mũthĩni, ndoka ndakora rĩu nyumagĩra hau ona harĩa Karioko ngathi kũu kwa Mũhĩndĩ ngakora kwĩna waya rĩrĩa ndĩrenda gũthondeka, rĩrĩa ndĩna mbeca ngakĩgũra material ngagĩcoka ngagĩũka nayo nginya haha. Thutha wa gũkinya haha nĩo gĩbarũa gĩake kĩa o mũthenya kĩambagĩrĩria. Ndambĩrĩirie wĩra wa marĩ. Rĩrĩa ndonire wĩra wa marĩ nĩũrarehe thĩna rĩ, ngĩcia nĩ wĩra ũrĩkũ ingĩthiĩ mũciĩ thondekagĩre kuo, nditegũka kũgiana na thirikari cia Nairobi ni. No igua ngĩthondeka macini yakwa. No hihi hathiaga atĩa waya no akamĩthondeka o nginyagia ĩgatuĩka hanga? Ndĩna mĩca ĩrĩa thondekete, ĩno nĩwe gũtinangia waya ĩno yothe ndũgamĩte haha. Nyambĩrĩrie rĩu gũcikũnjĩra haha, ngĩcigagĩrĩra harĩa process-inĩ ya gũcithondeka, ndĩithondeke cio. Ngĩenda gũthondeka no thondeke 1,200 kĩndũ ndathani igana rĩmwe, kana ndakĩigua nĩndanoga 80,000. Kuona atĩ Mwangi rĩu nĩ njorua wĩra-inĩ ũyũ, o mũthenya ndagaga gũthondeka makiria ma hanga 800, kuga atĩ o mũthenya ndeyagagia gĩa kũrĩa, kũnyua, kwĩhumba na kwĩgĩra mũthithũ. Saingĩ nĩ ũrathondeka we mũthomu atĩ ũrathoma na ndũrĩ wĩra, nda nĩ ũĩ gĩthomo wahũta nĩ wĩrenda nĩ ũgũthoma. Njenga ta rĩu biũ tondũ ũkĩrĩ o mũthomu rĩ, ũngĩhũtĩra haha rĩ ona tini ũngĩgetia kĩndũ ngĩkũhũrĩre kana ũguo ũrĩe, no ndũngĩrĩa gĩthomo kĩu gĩkĩongwa thaa ici atĩ kana ũkĩrĩ ũguo atĩ nĩ kĩharũrũke nĩ ũthomete. You have to work. Na gĩthomo gĩa bata kũrĩ we ũraiga gũtirĩ mawĩra, amu ngwĩhoka rĩu nĩ waiyathiri. Miaka Meme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi kwa mũthee wa hanga ngetwo Njenga Wambui.